Aciari a Blessing wa Gici marakoretwo magiethana nake kuma riria agire gucoka mucii kiumia, no magitungwo ni kimako thutha wa Blessing kuonekana akuite. Yako hakwa nyitire umuthi mwana ni orire kurigana na showe akiuga raiga orire Sunday na ni ahurite riboti nginya kwi cifo na kwi headman. Riu umuthi ni nderwo ni my sister wa Gici ni ori ndamera na Gici ni ndamwonire akiambata na gũkũrũgo mathaa ma 5:30 era mwanake wake athia karora magambake akagethwo na gũkũ athi niguo akorirwo ni mwanake ucio wake haria hau eiteire. Ni turageragia ku circulate information niguo kangekorwo hihi ni gukioneka gakioneke. Ndakihuriro thimu ndoima ku ihenya ndagioka scene-ini na ndakihurira OCS na andu a DCI and they responded positively. They came. Andũ itura manyitanĩire na andũ a bamĩrĩ kũhinyĩrĩria ũthuthuria wĩkwo, kuona nĩ mekĩrĩire nganja njĩra ĩrĩa kairĩtu gaka gakuĩte, makiuga matiretĩkia nĩ kwĩita kareitire, kuona mwĩrĩ wako ũrakorirwo ũcunjurĩte mũtĩ igũrũ. Haria mũtitũ-inĩ kwao kana mũtitũ-inĩ igũrũ hakuhĩ gĩthaka-inĩ biũ harĩa igũrũ nĩho gwĩcirĩtie. Nĩ pontituete so far twambata no mari ogwo kamwira post mortem mwikitwo tuone the way forward. Uria tutaramenya kana ni guitwo kana ni kwĩita na ni turoria honge cia uthuthuria cia githirikari igeria guthuthuria na ihenya muno tumenye gitumi kia gikuo kiu kana mwana ucio ukorwo muoyo wake twikite ni wora tondu ni hathara he bururi na he family ona kinya he muingi tondu mwana ucio ngiakorwo agitegemeo muno nene muno thiini wa itura. Borithi kuma Rari ni makuite mwĩrĩ uyu na kuutwara nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya Aprats kuria kuringana na chifu wa itura riri hamwe na MCA wa wodi ya Rari Kirenga Josephat Kinyanjui moritie muingi kugia na ukiririria uthuthuria wikwo. Turoria ciari ni mageria kwaranageria na ciana ihinda kwa ihinda nigathe ringi makamenya moritu maria ringi ciana igiko ikigerera tondu no ikorwo ikigerera moritu mangĩ namo matirahota gukorwo makiungathe maka open up tugahota kumenya ni undu wa ciana na especially ihinda rĩrĩ cukuru cihingĩtwo aciari nĩ ndĩramoria na gĩtĩo tugeria kũrora ciana citũ kũmenyaga harĩa ciana irĩ makahinda na mahinda kwa mahinda na mahinda tondu ni undu wa tumunyita twina mucangao muingi muno na kimako kinene muno itura-ini riri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabunge Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.